Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Eddy na Samido nĩ matiga andũ matagwĩtĩkia thutha wa mbica ciao makĩrĩ hamwe gũkorwo igĩkinya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ĩrĩa aya marerĩkana kwaga gũikarania hamwe kuma rĩrĩa Eddy akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga ndagwĩtĩkĩra mũthuri wake kũmũhikĩrĩria mũtumia ũngĩ, makĩria mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra, na hau nĩho tuonire Samido nĩ takenjia gũikara hamwe na mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu, tondũ nĩtwamuonire hamwe magĩka birthday party ya mwana wao. Thutha ũcio tũrona Samido introduce Karen Nyamu ta nyina wa Irimũ rĩrĩa marakĩrĩ mathiko ma Jeff Mwathi, na Eddy was nowhere to be found in that burial ceremony. Thengia wa macio mothe erĩ aya nĩ maraonekana gũka hamwe na gũcokanĩrĩria kĩhiko kĩao kana family yao, kuona hamwe nĩ aciari a ciana ithatũ, na through Simon Kabi mwene Bonfire Adventures, kambuni ya mathabarĩ both gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, nĩ arehe acio hamwe na akorwo agĩikia mbica ciao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mbica iria akorwo caption with my buddies penye wazee. You can see on one side ena Eddy magĩteretanga, na mwena ũngĩ ena mũndũ gwĩtwo Samido onake magĩteretanga. In the comment section kũrĩ na arĩa mafeel whatever Kabi arageria gwĩka succeed, ndagũkorwo akĩrehe Karen Nyamu on board, kuona Karen Nyamu ndendaga gũikio nja mostly mũingĩ-inĩ handũ Samido arĩ. Kũrĩ na ũyũ wakorwo akiuga hakuna kurudi, this lady has been through enough humiliation, hapa ni kuongelea peaceful co-parenting. Ũngĩakorwo akiuga Samido is not happy at all, the heart wants what it wants. Koguo kũrĩ na hiki arĩa in the comment section makorwo magĩfeel atĩ Samido na Eddy relationship yao ya kĩhiko nĩ nginyu mũico, na kĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩria it's a peaceful co-parenting, kuona Eddy has been through enough, na nĩ akoretwo akĩgererio maũndũ maingĩ ũrĩa akorirwo agĩtarĩria in ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkire. Make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.